Ruciinĩ rwa ũmũthĩ ngũgĩthiĩ na ngũnyita ageni thĩinĩ wa tabarĩra yarĩ kiumango-inĩ mũthĩ wa Friday arĩa tũkiugaga nĩ free up Friday, mũthenya wa gũkorwo tũgĩkĩrekereria na gũkũngũĩra thutha wa gũkorwo tũgĩkĩrĩkia kiumia, na haha nĩ ho tũgĩkorwo tũgĩkĩrora maũndũ matiganĩte na mũno makĩria tũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkũngũĩra iheo, naho gũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkĩmũrĩka maũndũ makĩgemania na kĩndũ gĩtagwo entertainment. Nĩkĩo twagĩũka twĩna mũthoni wa Mbũgũ Nyarari nĩgetha tũkũmenyithia ũrĩa maũndũ makoretwo mahanĩte thĩinĩ wa kiumia kĩgima. Tarĩki nĩ 22 mũthenya wa Friday, mweri naguo wa 10 mwaka wa 2022. Hihi warahũka ũhana atĩa? Tũrĩrie kũgera namba itũ ya gĩbũgũ 719737777 kũrĩa gwa Facebook na Wega TV KE, na gwa mũtambo witũ wa Twitter ni @WegaTV. Mũthoni, morning. Good morning. Niĩ ndirĩ na kaũru rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndĩmũgeithie kũrĩa guothe mũrĩ na nyambĩrĩrie nawe Kamau. Good morning. Good morning to you. Niĩ ndarahũka wega gũka gũgĩtiriha kĩondo kĩrĩa twakĩambire kuma Monday, na nĩgetha tũgĩtirihe mũthenya wa ũmũthĩ ngacokia ngatho nĩ gũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe na inyuĩ kũrĩa guothe mũratwĩrorera, tukoga nĩ ngatho na nĩ asante sana kũrĩ mwene Nyaga nĩgũtũma tũkinyanĩrie mũthenya wa ũmũthĩ arĩ Friday tũgĩkorwo na maũndũ maingĩ mũno megiĩ taranda. Nĩ ndĩronire nĩ ũgũkorwo na njamba ĩho ya ũini, na nĩ mũini mũgũgĩkorwo mũgĩtarĩria nĩgetha tũgĩtaũkwo ũhoro wĩgiĩ ũini kinyagia gacĩra karĩa mũndũ akĩgeraga o mũkĩũmagĩrĩria mũini ũrĩa ũreyũkĩrĩria. Na niĩ kumanagia na themwe nĩ ngũkorwo na mũgemania mũthondekani etaga ũguo beautician nĩgetha agĩtũbundithie technology cigĩũkĩte cia gũthondeka and especially ũhoro wĩgiĩ eyebrows na maũndũ macio mothe. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩkwo maũndũ ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo nĩ gwĩkwo foundation ũmũthĩ. Ndũngĩkwo ngĩra harĩa twĩna mũini tũtigathigine. Nĩ ũrenda kũhakwo foundation? Ngũhe gakwa? Ndĩrenda kũhakwo nĩ beautician. Eke test na nĩ agũkũhaka agũkorwo arĩ gũkũ na wenda gwĩkĩrwo mbutu rĩ arĩ ona cio iria cikociana mabati ndũngiuga ũguo ningĩ nĩ kũrĩ mbutu ciracemanĩtie nake mahana ũguo makoeka nginya ũgona tarĩ kamũrĩma nginya bucio igua nĩ kũrĩ ningĩ nacio ikoragwo dramatic nĩ gũkorwo sizes depending na ũrĩa mũndũ arenda, tondũ nĩ gũkĩrĩ andũ mendete kũgucĩrĩria attention, nĩ kũrĩ tũnini nĩ ndikĩũka nĩ agũkĩona cionani akĩnjĩkĩra tũu tũnini yokorwo kwenda mabati mau ũgĩkĩrwo kamũria atĩrĩrĩ kana akaga nginya cia movies ingĩ na nĩ wega mbaithe twĩna bahati mũno twĩna njamba gwĩtwo Kush mwena wa mbica mena mũndũ gwĩtwo director Steve mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ma producer kari mũno makĩria music nyĩmbo na movies na movies kinyama movies rĩu kĩndũ maranyanagia ndio na andũ he tu base marandora ũguo thikũ ici na ndũkũra ĩkorwo kwega rĩu maranyanagia rĩrĩ kĩndũ gĩgwĩtwo atĩ he ũndũ ũngĩhakwo kĩrĩa makeup ũkahana ta ũrĩ mũteme rĩu no mũri tũmaũtuka nĩ gũkorwo movie icio kĩrĩa ĩyo aca ndekaga tondũ ĩyo ĩkoragwo arĩ specialization ũkona rĩu kũrĩa ma specializate na ũhoro wa wĩgiĩ makeup rĩu ta icio ũkona angĩ nĩ horror hakinya nĩ gũkũngũĩra Halloween aracora kĩmũndũ kĩhana kĩũndũ rĩu acio makoragwo marĩ na category ĩngĩ ũkwendaga ĩyo ngwĩciria nayo rĩ no nyende mũno ũhane nĩ rika kabuku twathomaga getagwo ndiũ ketagwo Fort English then koragwo no nginya wambie harĩa mũthingi class 1 2 3 tiga rĩu Hello Children harĩ kangĩ gakorwo na kĩrimũ kĩrĩ na kĩritho haha ũguo kĩamakagia andũ ona kĩu no agwĩkĩre kĩritho haha mbere nĩ kĩega mũno makĩria mũndũ ũrandicagĩra rĩ njeterere kwĩna gatumo ũguo kwĩra tũmairia ndĩmumĩrĩre u hana kĩhora macio mothe nĩ ekaga no nĩ tũgũkĩrora macio mothe ũhoro wĩgiĩ technology thĩinĩ wa ũthaka na ũgemu macio tũkũmũrĩka hamwe na ũini rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩmũrĩka taranda. Friday rĩ ĩno ĩkĩrĩ na maũndũ mega na tũkĩrĩona kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩgũtũtongoria rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũrĩa kiuma kĩhunjie nĩ Kamau no reke ngĩmũnyitĩrĩre Friday ndaidia haya thimo ĩkuma 10:10 thimo 10 kama hariga 10 mũndũ ũrĩa ũhithagĩrĩra ũndũ ũrĩa wa ma kaĩ arĩ thĩna-inĩ ĩndĩ ũrĩa ũhithagia ũndũ ũrĩa ũrũithagia arĩa ũrĩa ũngĩ ũtheri-inĩ ũcio nĩ wa thayũ. Mĩario ya mũndũ ũrĩa mũthingu nĩ gĩthima kĩa muoyo ĩndĩ mĩario ya mũndũ mwaganu ĩhumbĩire mbara. Thimo ĩkoragwo mũno ĩkĩheana ũũgĩ na mataro. Tũrerwo mũndũ ũrĩa ũhithagĩrĩra ũndũ ũrĩa wa ma kaĩ arĩ thĩna-inĩ ĩndĩ ũrĩa ũrũithagia
uruithagia uria ungi utheri-ini ucio ni wa thayo oni kuga kuruithia ni ta go correct mundu utheri-ini no ni wona kuri andu marahithirira maundu maria mama ukona ringi ta for example gatheti ici nicioka mundu ataruranga na ni ndona niwe wataruranga kama mundu uria gatheti ici no wataruranga getuona DOA mimi nilikuwa kwa simu sikumuona ama nafikiria sijui nie murajuria ati ukambia kuruga no ni kuhithirira undu uria wa ma twi thina-ini noguo ni mbica nene kinyagia ringi magoti-ini ni wonaga uria andu maimago ihoto ciao no Ngai aratwira aria othe mahithagirira maundu ta macio tutiko tugika wega ni wega gukorwo twi just thiini wa mandiko hari mundu umwe muno wa kumithiria andu amako mari unjust kana matarumagirira ihoto na gwitwo Amos ni atetaga muno ni undu wa andu aria mahinyagiriria thini muno hakinya ni ta wendia ukona ratiri ni iracenjanio ni njui wanaigua kinya nyama-ini kiendio uria mundu ekiraga ihiga nigetha iritarituhe riu maundu ta macio ni akumithiria ni kaba gukorwo ri mwihokeku tondu Ngai ari iguru ni onaga ona hindi ria utaronwo ni andu riu mahitia maria makoho kama ni gwitua mwega to hari na andu no ria ndi wiki ndi mundu tofauti muno riria ndi muthoni ndihithite karumu-ini riria ndirehariria guka studio nigetha njuke haha tuonane na iroreri ukona ni mundu tofauti maundu maria ndireka ciugo riria ndiraria no ndi haha ni gwitua gutheri Ngai arauga no onaga ni tutigae kuhithirira maundu maria me mama tukiingira thiini wa weekend ona mundu uria ekaga wiki nai ni eroma kama guko ndiramenya biu uguthie na ni ugukorwo kianangika muturire waku uko wina mbeca ciaku ngiri kama ungamenya uguthie ugure mzinga ni ndona prices ni irathie the supermarket matiganite ni undu wa Christmas offer ani wanjuria brand imwe riu angikonera menya biu ni uguthie wanange mbeca kabangu iritema handu ha gukuhithirira na muno makiria na hekiugo kiuga atiriri talk the truth and it will set you free ati wakorwo kiaria mari ni maneyo ni ukuhe wiyathi ukorwo wi free ndugukorwo ati wiyohete no riri kaingi na kaingi kwiragwo atiri na thogo ni mugaga ati mundu uria muhenania ri ni akoragwo na short memory muno ni ariganagirwo muno no uhenie kaundu njoke ngurie ta thutha wa thiku igiri uriganirwo ni urahenetie riu ukota ira memory njagari gutindaga ati wigite maundu nigetha kuhipia kindu gitego script yaku ira-ini no hakohe haritu muno makaria ku kindu gia bata muno makaria tondu twero na muthoni tuthie na mbere kwira nama tuthie na mbere na correct each other in the right way ona mundu ni arahitia ri mwirage na ningi othimo ni yuga atiriri mundu uri okirimu ndenda kwirwo nima andu aria mundu kirimu ni mundu ri uramwira haha ri tungiko no ndirenda kuigua ni tondu we ni iganĩtie na akona chonjo no nake na okiugo kiu gia thimu ikauga atiriri mundu uriga kana uria wihambararagia ri niguo ni thia twaragwo ni mwathani no nake uria winyihagia hambaragia ni mwathani taru nie ni ngukwira ma chatire we nayo ni thaka onayo kire mugimu asante sana haya tugikorwo tukiaria maundu maria me mama nake Ngai tondu ari hitho-ini ni atuonaga kinya ria turi hitho-ini korwo ina muthenya mwega inyuothe muriokira inyuothe murehariria Ngai wa muoyo korwo hamwe na inyu maundu-ini manyu mothe imathiro-ino cianyu ciothe Ngai aromuringira ciama cia mwanya akiri muthenya wa umuthi Friday tariki ni 28th of October 2022 thiko ni ithatu tu tukorwo tukira October kwa heri na ndirona riu tukorwo tukiingira mambura-ini atiri undu tanganja ndogo akiuga supermarket igane ciko cie njuge muno cietagirira gwatigara thiko igire ithatu mako makigwitha indo koguo ri ukirora muhuko waku wega muno makiria ndu wa mweri ukite turore maria mekirirwo thiini wa ngatheti tuko twikirio hanini twacokere tuko tukimuramura no na kiri uguo no wega tuhutie itwe cia ngatheti ici tuna ngatheti ya The Daily Nation ngatheti ya The Standard na hado na nginya ndina ngatheti ya Taifa Leo na ngatheti ya Business Daily akao gikirio ni mwerekeri wakwa kuria gwa Taifa Leo marauga atiriri sitaki mchezo kazini ino ni meri ya president arakorirwo kira andu megwitwo cabinet secretaries thutha wa kunywa muma muthenya wa ira na no horo gikirio thiini wa ngatheti ya Daily Nation kuria kwa BD kana niyo Business Daily andu metagwo Safaricom no marahingurire kindu gitagwo 5G 5G rĩu nĩ kwambĩrĩria kũruta wĩra thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya 5G rĩ turahũthĩra twathiĩre harĩa ha 2G tũbatĩte ũguo 3G 4G rĩu mũndũ wĩ 3G rĩ cirie thutha mũno na ithua 4G rĩ ningĩ no igua nĩtũtigo ikinya rĩmwe thutha na he mũndũ ũranjĩraga nginya angĩkorwo ũragũra thimũ ĩna earphone rĩ you need to work hard ngajira rĩu ningĩ angĩkorwo ũragũra thimũ
thimu wagura thimu ri ndagura ina earphones iroka naki irakora thimu uguo ni thimu ngithikiriria radio tari utekirite earphones angane 5G ni roga jeji eno aiko wagurire ina earphones you need to work hard riu aiko ni ngidire na 5G riu ni na akwa ri ngidire na 5G no that kirani technology ni roka to ni njiriga kuria mutaratara wa 5G ngiro ona wagura thimu ina 5G tiate ni undu ni technology ri rahimbirio ni kuga riu ni roka gucire riu ni roka ni Safaricom muthenya ira ni na Communication Authority kinyitanira na guciria mwandiki witu wa mohoro maigumani na business jamba etagwo Njuguna wa Ceng'eri ni gutuharira riboti beba-ine igemaine na uhoro ucio mbere yo by the ni ndaigua kaundu ta kaunga ni baruni riera-ine agate no riu gucire riu ni kindu tu makio haha na ni tukwaria na Njuguna nigetha tutaririo na makiria gatheti ya Daily Nation ri ndakiona umenyitite erauga ati erauga Wairu to read the Riot Act no maundu megi muthenya wa ira ni thutha wa cabinet secretaries gukorwo makihitithio ndaona kiongo kiu no kirathi kuhutania na uhoro wigie taifa leo niyo ndaigua wahutia na macio mothe ni tukumamurika arauga fresh from the State House na kinyagia atongoria aria magikoretwo magithie na mbere na guthurimwo macio mothe ni tukumahutia what is wrong with the CBC kiuria kirakorwo gikiurio ningi mukawa wa hotel etagwo Hilton Hotel marauga ati ni ukuhingwo before Christmas tuko tukimurika macio mothe Standard nayo ngona ni Ruto to raid your pocket for savings macio ni tukumurika niguo icio cia mukawa na ni cia makia na ro makia rucine kwi mukawa wiriga ningi kuhingwo waikarite miaka makiria ma 30 etagwo Norfolk Hotel mwaka muthiru ni wa kindu gitagwo COVID-19 wa Hilton naguo naiguo 1969 guciria ni makiria ma miaka 40 ningi ni mukawa ungi wa hingo guciria kashira karia tugereire ri ta bururi wa Kenya ni tukwenda turore na ma supermarkets au kafere niguo bako kwari ukwala kwari uchumi kwari na kumat kwari ki riu kona mikawa nayo ni gerete gashira gaka tondu ni iconic reto iconic na nonaga mukawa ucio ta mabura-ini ma Christmas ikwari njire mwe turoraga uria gukunguirwo na gwakio matawa na andu marangi ma federal Kenya and all that ni tugukirora tuone anyway macio ni mamwe maria tukumurika gatheti ni citu rucine twa umuthi twambe tuikirie muthenya wa mothe ni Friday free up Friday nikio urona twi guku tugithie mosmos maundu ni pole pole na ni tugukorwo tukimurika gatheti twina kama wa githiji ni getwa muthoni wa Mbugunya rarithie na mbere na koraniria hamwe na ithuĩ like page citu araniria na ithuĩ na twikuria live kwitukira Wega TV asante twambe tuikirie thinashara ikae tukia ndagika 34 Wega TV gitugi kia ruriri. I know he's in there. Tell him to come out now. I'm not living here without him. Are you told you? No. Good, because I don't have time for any more drama. Good morning. Good morning. This isn't how I wanted you guys to meet, but Sammy, Maru. She told me. Hi, Maru. Sammy. Prepare your manifesto and present it to me. Ha. Manifesto. It's a good day, Brian. Next. Thĩinĩ wa Wega TV. Jamani, kupendwa raha, raha, kupendwa na wewe. Whitey kubuli. Baby, calm down, calm down. Yo, this your body, it puts in my heart for lockdown. Ukokonyita nore mwe tuwaekete mwanane wa motumia. Rũciũ rwaku na rwa njiarwa ciaku nĩ rwa bata na rwa mwanya, na nĩguo gũkinyanĩria iroto ciaku ũrabatara gũkorwo wĩigithĩtie mũthithũ waku harĩ kambuni njihokeku Gawema Sacco. Aya nĩo mehoketwo guoka nĩ wĩigithia kumana na wĩigĩrĩrĩki wa gĩkĩro kĩa igũrũ wĩra-inĩ wao.
we muikari wa Nairobi, Kasarani na matura maria marigiceirie, igithia na Gawema Sacco kuria wi mundu kiumbe uria yandikithia na ciringi 2,000 na grupu ni ciringi 3,000 na kuma hau ukaigithia kwa ihinda ria mieri 6 nayo ugakorwo na mweke wa kuoya ngombo iria ukuhurirwo maita 3 makire gukorwo igithitie na iria uraheo miaka 2 kuriha na njoherera cia ngombo ni 1% reducing balance. Kigina kinini kiria ungiigithia hari mweri ni ciringi 1,000. Mithemba ya ngombo iria tuheanaga ni school fees loan, business loans, shamba loans, development loans, education loans na emergency loans. Tucerere wabici-inĩ citũ Max Plaza kũng'ethanĩra na Kasarani Police Station 3rd floor. Hunters ni Hunters Stage Dean's House hakuhĩ na Equity ATM na kuo Kayole Junction ni Junction Plaza kũrigania na Stage. Oho no tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 02078523337 kana 0702962069. Gawema Sacco, managing finances together. Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Gatho cia mwanya muno makĩria ntorĩkie gũcokeria thĩinĩ wa tabarĩra rĩ kiuma ngo-inĩ gũkũ nĩ kwa Wega TV gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ arĩa tũrakĩingĩra ithaa-inĩ ritũ rĩa mbere itũ ya kerĩ tũgĩkorwo tũkĩmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ. Twĩna ngathĩti ya Daily Nation na twĩna ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation nĩ tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria nayo na karatathi-inĩ ka mbere mũndũ ũgwĩtwo Mũthoni-rĩ ndĩrona mbica ya President William Ruto. President William Ruto kũratuĩka nĩ arathomire kĩndũ gĩtagwo Riot Act. Riot nĩ gũkorwo mũndũ akĩaria na ũkari mũno makĩria na ũkari ũragĩkorwo akĩrutĩra andũ metagwo maminista na maminista nĩ ndundu njerũ ĩrĩa yakorwo agĩthura. Aramerire atĩrĩrĩ ni wakati wa kazi na arahe kaũndũ arakorirwo akĩngenia mũno makĩria. Aramerire mũtinathurwo nĩgetha mũteithie community cianyu, mũtinathurwo mũteithie rũrĩrĩ rwanyu, mũtinathurwo mũteithie family cianyu, mwathurwo mwe cabinet ya bũrũri witũ wa Kenya. Na aramera nĩ ihinda rĩa wĩra na nginya arakĩcũnga mũhera kana gũkorwo akĩhoya atumia atongoria hamwe na athuri atongoria korwo makĩmahakanya tondũ megũkorwo makĩrika wĩra-inĩ thĩinĩ wa mĩeri ĩno ya mbere nĩgetha makorwo makĩarĩra kĩondo na makorwo makĩamba kĩondo nĩgetha maũndũ mothe makorwo makĩagĩrĩire wega mũno makĩria. Karatathi ga kana ga gatano ga gatandatũ ũhoro wekĩrwo wega mũno makĩria mũndũ gwĩtwo President agĩthiĩ na mbere gũkorwo akiuga maũndũ ma mothe nĩ megũkorwo magĩthĩngĩcĩrwo na gũtirĩ atĩ gũtirĩ gũkorwo magĩkoma wĩra-inĩ no gũthondeka maũndũ ũrĩa magĩkoragwo mabatiĩ gũkorwo magĩikara. President William Ruto rĩu ena andũ 28 arĩa marathiĩ na mbere gũkorwo magĩkĩmũteithia wĩra-inĩ wao arĩ hamwe na Attorney General mũndũ gwĩtwo Justin Biden Muturi na rĩu andũ othe nĩ tũkoretwo tũkĩmamũrĩkĩte kuma o rĩrĩa magĩkorirwo magĩthukio na noho maragĩthiĩ na mbere gũkorwo magĩkĩmũrĩkwo nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte na ũrĩa megũkorwo makĩrora mawĩra na njĩra itiganĩte na mũno makĩria nginya ta kĩgĩna kĩa Hustler Fund nĩ megũkorwo magĩtwĩra ũrĩa gĩkorwo gĩgĩteithia mũingĩ na njĩra hihi iria cigũkorwo cikĩhũthĩka nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ gĩkorwo gĩgĩteithia mũingĩ na njĩra yagĩrĩire mũno makĩria. Kũrĩa gwa Kithure Kindiki kũrĩa agũkorwo agĩkorwo ũhoro wĩgĩmainie na ũgitĩri wa bũrũri nĩyo Interior National Administration na no akĩmũrĩkĩtwo mũno makĩria agĩtwĩre na agĩkorwo agĩtarĩria ũrĩa gĩkorwo akĩruta wĩra hamwe na mũingĩ wa Kenya thaa ici kũragĩthiĩ na mbere gũkorwo kũrĩ na njũragano cia andũ iria ciragĩkorwo cigĩtabanio nĩ borithi. Mũthenya wa ira andũ 5 nĩ marakorirwo magĩikio ngono nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Tũgakĩhoka atĩ maũndũ ma mothe nĩ megũkorwo magĩthĩngĩcĩrwo na atĩ rũhonge rwa borithi nĩ gũkorwo rwĩna ndũgũ njega na andũ metagwo aikari a bũrũri witũ wa Kenya. Ũhoro ũcio nĩ ũgĩkĩrĩirwo mũno makĩria thĩinĩ wa karatathi kau ga kana na gatano. Mũndũ gwĩtwo Mũthoni-rĩ ũhoro wa mũkawa naguo-rĩ ũgĩkĩrĩirwo thĩinĩ wa karatathi ga gatatũ nĩ ũhoro onaniĩ wa makio mũno. Hilton Hotel atĩ nĩ kũhingwo wiki ciũkĩte ta cigana ũna. Gũti wega ti ũhoro mwega ũcio nĩ tondũ tũkĩoĩ Hilton ona Nairobi tuoka rĩa mbere-rĩ kũrĩ kũrĩa twĩranaga tũgacemania harĩa mũndũ akĩoĩ niĩ nĩ nderagwo archives ngakĩrwo ndirikania rĩrĩ atĩ mũndũ ũrĩte Nairobi ũcoke wone archive kuoya nĩgetha woe direction kuma hau ona ndekaga atĩrĩrĩ onokorwo ngũthiaga kũndũ kũraihu ngamba gũthiĩ gwetha rĩu landmark rĩu kuma hau nĩgetha woe raini ĩrĩa ũbatiĩ ndũgũthiĩ direct na rĩngĩ nĩ wahĩtũka harĩa ũgũthiaga no nginya wambe ũthiĩ archive nĩgetha ũcoke hau nĩgetha woe direction kuma hau. Rĩu kũrĩ arĩa nao makĩoyaga direction kuma Hilton kana moyaga tondũ ĩkĩrĩ oho angĩ ũkona kũndũ ta Kenya Cinema ũguo
no mukawa yoretwo iconic tondu andu aingi muno ni maũĩ ni wa githiururi itagwo cylindrical itakuhitia riu mukawa uyu ri wahingũrirwo miaka-ini ya hau kabere kwari 1969 ni mundu gwitwo hayati Mzee Jomo Kenyatta na 53 years down the line mukawa urerwo ni ukahingwo December ino tariki 31 koguo ni kuga twarugia mwaka kwa rukoroka January tutigakona mukawa uyu no ni wa Nairobi tondu kuria mwena wa Mombasa Hilton Hotel facilities cia kuona iguthie na mbere mihango ona mwena wa Hurlingham no kona guku Nairobi ri nikuo urahingwo muci munene wa Nairobi no makauga mihango ingire ikoragwo igitabanio kuu in the entire building ni rithia na mbere mukawa niguo haswa no ni mukawa kire na history nene muno makire na igwa hingũrio ni president wa mbere wa bũrũri wa Kenya Mzee Jomo Kenyatta nije kuna history ngidona hau mundu gwitwo JM Kariuki ri guko ni kuanga kwari kwa mwisho we guko akiingira miaka-ini ya 1970s na thutha ucio ndacokire gukorwo ikioneka ringi kuguo ni mukawa kuwite history nene muno makiri ya bũrũri wa Kenya na hihi ni ukiona nginya tariki ya hingũrirwo December 7th 1969 ndikika ni magia geterera nginya December mweri mugwanja no magakiuga in weeks ukuhingwo kaimana gwiciria ni horo murito muno makiria na aria maragiko makiranira horo wigimenye na town ya Nairobi kugerera mukawa uyu ri gwiciria ntotigwo haceke ne tugukiona uria guguthitwo building iyo ndigugithama ri mundu no ari kimenyaga mukawa haswa niguo no tikaru tikega kautu akigera marauga ni wakorirwo kihutio ta mikawa eri ingi ni COVID-19 na macio ni maundu maria magikoretwo magicungiriria ningĩ ukona COVID-19 yahutia mikawa yahutitie tourist guku no ku mihango imwe ya tourist magiukaga magikoma kuo makariha mbeca nyingi gwiciria hau niguo wambirie kwenyenyekera na kinyagia ni maheanite notice we mwaka-ini uyu no makoretwo makiuga mukawa ucio ndukoretwo githie wega ukoneka maita maria maingi ndurathondeka faida koguo ni kuronekanaga no uthio uthiririkite na no akiona gukinyagiria mwaka uyu ugithira tutigukona no but I still believe kuri undu ungigikwo riu no tweterere kinya December tuge tukihinge tutigikeka undu within a month ukorwo gicokereria tondu ni mukawa urateithagia muno makiria na muno makiria nginya hari micemanio tondu ni mukawa mbugo munene nyumba cia toro na maundu maingi muno makiria no tukihoka ati ni uko kiraizi nyumba nyingi no kiria kindura muno makiria wira twari ukihingwo ri ukorwo ukiingata andu aingi muno makiria tondu kuri andu mathambagia kuri andu maheanaga irio aria mathia kuria kuota ithui kuri andu aingi muno makiria makao magite mawira na nginya meago ya guswim ko mundu ona customers they were still githeka eka ndoga ni riri ndeuga atiriri aruti a wira na ithuĩ customers ona ithuĩ customer tuthia kuria ini gukona ru tugwithiku na munyaka test ndangigwika haha arauga tora aragweta kukaruma indo ndigũthagĩrwo thubu westi waĩ niĩ rĩo kanjĩta tũnyue thubu no ndauga ũguo ndamiciga thubu gatiga gacumbĩ kega haha na unawekewa kapilipili kwa umbali nigeria ni group yo yanyu ya WhatsApp ndagĩndarĩte ũcio ndĩ mũtwara hau gatirĩ na goro hau na no ndware entire TV urekirirwo kanyama gathate ka mutwe wa ng'ombe wena mani ng'ombe uka ni ng'ombe mutwe wa ng'ombe watinagio tucere no kore wina kapati ka rurimi kapati ga kiria hau koguo kuria iromo kayo cia thate ugekirwo cia thate matu ugacoka ugekirwo gachuba ngithe tomato andu riu kinya nginya munyage kiriro tukari kwa thĩinĩ wa gutu ugacoka ugekirirwo kindu gĩtwo gachumbari na gakimari ko kwenda gatwendio gekirirwo hani na ugiki ni kwenda mathimaga nyeni kwenda mathimaga nyeni ugikinina no aitia gacoca total budget igoka atia riu no igoro na ni rongerwo gachumbari by the way total budget ni ciringi 50 na gachomwo gathubu ina ngima 50 na igwa ngima ni 20 na magathate na gachomwo gathubu Nairobi nyama tuke nyama-inĩ nyama nĩ wauga nĩ ya ng'ombe na mbũri mũtwe mũcamukie na mũndũ ũcio nĩ athondeka baida nene mũno kwanja na irio icio ti njamukie nĩ gũkaragwo kamũtwe nĩ gagũcamukia nĩ gagũcamukia tondũ maguta we kuongererwo gachumbari no ndi mwega gwiciria na guo mũtwe no ukirikiria tondu na ki na ningĩ nyama ici ingĩ maragĩcamukia hamwe cina tũmaguta nĩ kanyama yo ũrarĩa ũkaigua wega
Ndigugura no rando arite. Niĩ reke njuge atĩrĩ, ndio mohutĩtio nĩ mũkawa wa Hilton kũhingwo. Ciaka mũtwe ka Hilton nĩ ndĩkũhe. Nĩ ũrĩ he icio. Ego kare ST ndaretĩkire. ST agata. ST tigana ke. Gathirire karatathi ga gatandatũ karatathi ga gatandatũ mũndũ wetwo president ri aratuĩka rĩu nĩ arĩhĩte kana nĩ acoketie guoko kũrĩ atongoria a mbunge arĩa matayokorirwo makĩrĩ na kanya gũkorwo makĩheo iturwa cigĩmainie na maminista na ũmwe wao nĩ mũndũ wetwo Ndende Nyoro. Andũ nĩ maranegenaga mũno makiugaga Ndende Nyoro ĩhĩ nĩ angĩraheo nĩ ũmwe waruta mawĩra piu no rĩu nĩ kũratuĩka atĩrĩ Ndende Nyoro rĩu ndanatiganĩrio he harĩa aikagia ritho rĩake na mũno makĩrĩ nĩ horĩgĩmĩrĩ na budget ya kuria thĩinĩ wa bunge mũndũ ũngĩ hetwo gĩturwa kĩa mwanya mũno makĩria nĩ njamba ĩretwo Johana Ng'eno ya kuria Emurua Likil araheirwo kĩndũ gĩtagwo Housing, Urban and Planning and Public Works. Njamba ĩtagwo Julius Meli araheirwo wa kuria Tinderet araheirwo gĩthomo. Ndona mũndũ wĩtwo Dr. Robert Okose na wa kuria Endebess special committees this is very special no mũndũ wangenia mũno rĩ na ngwĩciria rĩu nĩ tũgwethana nake ngwĩciria nĩ ngũhũrĩra mũthuri wĩtagwo Elijah Njoroge ucio nĩ mũkoragwo wĩ PA nĩ mũrata wakwa wa mũmbunge wĩtagwo Kuria Kimani no ngũmenya okuga ũcio tondũ nĩ mũmbunge wa accessagwo nĩ andũ aingĩ rĩu ndĩngwĩciragĩria no ũcio kuga nĩ njamba ya mwanya mũno hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ arakoragwo arũgamĩrĩire horĩgĩmene na budget kũrĩa thĩinĩ wa bunge ya East Africa na mũno makĩria kũrũgamĩrĩra nginya mbeũ njĩthĩ rĩu ningĩ nĩ heo gĩturwa kĩngĩ kũrĩa iatha nĩ heo gĩturwa kĩngĩ gĩa finance and national planning kũrĩa kwa bunge ya Africa. Congratulations kuri mundu witwo Kuria Kimani hamwe na atongoria angi othe aria mahetwo iturwa ici. Ndona nginya mundu witwo Gabriel Tongoyo wa kuria Narok West Interior Affairs and Administration, mundu witwo George Kariuki na wa kuria Dia araheirwo horo igĩmainie na ũgendi, mundu witwo Nelson Koech Belgut araheirwo defense, mundu witwo Vincent Musyoka na wa kuria Mwara araheirwo energy. Ici ni very important naona ukire na ingĩ nyingĩ mũno makĩria ciĩkĩrĩirwo mũno makĩria thĩinĩ wa karatathi ga gatandatũ marĩtwo maingĩ mũno makĩria bunge nĩ magĩthiĩte na mbere gũkorwo magĩkĩheo iturwa ici. No ũkĩrĩ guo rĩ kĩndũ gĩa bata mũno makĩria kĩrĩa mũndũ witũ William Ruto aramerire thĩinĩ wa parliamentary meeting kana PG muthenya wa ira rũcinĩ mbere ya akoretwo preside over kĩndũ gĩtagwo kũhĩtithio kwa minister arakorirwo kĩmera iturwa ici ndamuhe mumenyerere mũno tondu ndinamuhe nigetha mundu egune we mwene na egune kĩũteti na president arakorirwo kiuga atĩrĩrĩ atĩ thĩinĩ wa thirikari ĩyo ĩrahĩtũkire rĩ nĩ haroneka ta andũ hihi marakoragwo makĩenderera maũndũ matiganĩte na arakorwo akiuga atĩrĩrĩ ti ihinda rĩa andũ gũkorwo makĩenderera mĩaho ĩtiganĩte, nĩ ihinda rĩa kũrutĩra mũingĩ wĩra na njĩra ya mwanya mũno makĩria. Ndacoka rĩrĩ karatathi ga kerĩ tũrore ũhoro wa entertainment. He njamba ĩtagwo Kanye West. Kanye West ũyũ nĩ njũĩ athuri aya me gũkũ na nĩ wega anga nĩ mokire Friday na mokage o Friday. Ũhoro wa entertainment nĩ nyonaga nĩ mawĩthĩragia mũno makĩria kwa njamba ĩno ĩgwĩtwo rĩrĩ STY na njamba ĩno ĩgwĩtwo Mr Kush. Rĩu nĩ njiuga nginya mũndũ wĩtwo Kanye West nĩ mamũhete rĩtwa etagwo Yee na no ndona nĩguo aretwo nĩ rĩgĩte gũkorwo akĩingatithio nĩ andũ metagwo Skechers. Skechers nĩ arĩa makorwo magĩthundũra ũhoro wĩgĩmaine na iratũ. Iratũ nĩ ũkoraga andũ aya mekĩraga iratũ cia goro rĩ mũndũ ekĩrĩte kĩratũ kĩa 4,000 kĩratũ ukora rĩu kĩandĩkĩtwo Skechers. Rĩu mamuhamurithirie nĩkĩ? Maramuhamurithirie gwĩka ũndũ erĩgĩte kuga kũrĩa gwa social media na agakana ta karacũngĩrĩra ngui agacoka agĩkĩra no t-shirt iria ciĩkĩragwo rĩu ta kũrĩa Majure hĩndĩ ĩrĩa nginya andũ marathaka mũbira cikorwo ciandĩkĩtwo Black Lives Matters na kĩrao arandĩkĩte White Lives Matters. Arabu eka ũndũ araugĩte hau ũguo kaũndũ nginya gatangiugĩka gũkũ kwa nyũmba cia mohoro na njamba ĩno nĩkĩo araingatithirio. Niĩ ndũkũnjĩra nĩngũkwĩra tu marĩa nĩ kaũndũ kena mũingĩ kena thoni kana kena thoni ona ngathĩti ndĩkandĩkĩte yugĩte tu no kaũndũ kanjĩra nĩ gagũcambicũrĩra rĩrĩ nĩkĩrĩ na tũtingĩenda. No niĩ nĩ ndĩmũĩ ũyũ mũini ũyũ wanakona Kim Kardashian na nĩ mũndũ we ũtuhũkagwo na titakĩmakaga ona kinya mũinĩre wake nĩ rapa na nĩ kuona korwo na aini makĩhũthĩka mũno na especially expected rĩu akorwo agĩtetera tũtirauga gũkorwo na mbara ya mũndũ mũirũ na mwerũ no nĩwona andũ aya angĩ airũ marageria gũkorwo magĩtetera makĩonania mĩtũrĩre ya andũ arĩa airũ ona mabũrũri maya ma nanja nĩ ĩrĩ na bata no nake rĩu gũkorwo arathiĩ mũgarũ yet nĩ mũndũ mũirũ ũkarigwo nĩ kĩ na ngagĩciria nĩkĩo kinyagia kĩrĩ haha. Wathikĩrĩria angĩ marauga atĩrĩrĩ njamba ĩno ĩna mũrimũ wĩtagwo bipolar disorder
ukorwo naguo atugura maundu ta maya no na ukire uguo ri andu metago Skechers matindenda kumenya maramuhamurithirie na totu ari ta brand ambassador arari brand ambassador wa kindu gitagwo Adidas thutha wa kuingatithio kuria kwa Adidas ni kwambire kuingatithio tondu ni mate thutha wa gwika uguo ri ni mateire mabilioni ma mbeca ni mateire mbeca nyingi muno makiria uguona Adidas kuratuika partnership yao ya makostire 1.5 billion dollars guciriona ni hakuhitiririo ni tondu ici ni na ni athakaga muthuri o hingo ciothe nyona ekirite kiuthio giki na gekira mawani meho na nyororo ino kani muhindo wengingo netere ya guthuri yo tutekugweta ndu gutoiria muri twacita manyororo ndangeita na giki etaga manyororo ameta manyororo no we brand gwicirie brand no nginya ukorwo very critical muno miario mitugo maundu maku mothe na no mundu wothe in public turario nawe hatugithoma horo wigie murio wa Museveni kuria Uganda koguo ngagiciria the moment we hetwo kanyaga gutungatira muingi more than 10 people more than one person ufatie gukorwo muno kirora miario yaku and especially miario ngirehe rumena tondu ino ru ni miario ngirehe rumena aya niguo tutigana na icio cia yi tondu kuguo uguo brand ambassador wa Adidas wakiona ni iratu icio ni cia white only kiri mundu muiru uragikira giake riu nona ugakikirusu wira ni wana waku giciria ni ukwa gikimurikwo akimenyeka ni mane bipolar ya mu affect na dire hana tena tuthika tathika riri rakanana niguo netu hinguritie karatathi ga standard gekirire rugano taruru rwa andu angi atano akuria kwa kindu gitagwo SSU marakorirwo magikio ngono ni uthuthuria wagithie na mbere muno makiria ugitongorio ni internal affairs unit kana IAU kuria kwa National Police Service andu angi marongerio thiini wa andu anari turakorwo tukiaria uhoro wigimene na giguo kia mundu gwitwo Zulfikar Ahmed wa kuma kuria India na mundu gwitwo Mohammed Said Sami na driver witagwo Nicodemus Monia riu ni kuongererekete andu angi atano magakorirwo makinyitwo na kurugamio thiini wa mbao cia kuria Kahawa mundu gwitwo Mwendwa Mbaya ni murongereirwo thiini wa list ino riu makinyete andu kenda David Cheng Kipsoi Steven Luceno Matunda Paul Ijogu Mureidi na Simon Gikonyo ni amwe marakorirwo makiongerehe na haha na maritwa maingi maruriro gikuyu ndirakimenya niki kirathie na mbere no nitugwetera tukiigwe hi maundu meko magitafario na njire hana atia maragikorwo makirugamirwo ni mundu gwitwo Dunstan Omari ona wakiri wao nitugwetera tukiigwe maundu meko magithia atia na mbere kuria thiini wa igoti gwiciria ni horo wa mwanya muno makari tugikiona SSU kana honge ta ici cia ugacero cigithie na mbere uko cikigirwo maitho na uko cikimuriko tuthikara tathiga 10 mundu gwitwo Kenywa ri arutite wira miaka ino yothe ona ti atongoria ciothe othe magihitukio kuma thirikari ino kinya ino ni arakiugire riu agakihuruke ni gutungorwo tungatira muingi niguo ne jabe arutite wira muingi muno makiria Kenywa ri andamu salute na ni arakirutire wira muingi muno makiria ginya transition na alikuwa gitogolete transition committee agutigira ati utongoria no makore president Uhuru Muigai wa Kenyatta ukiri na thayo ginya kuri mundu gutwo William Ruto rwana rwake na rugikirirwo hau karatathi-ini ga 10 na twagicorerwo mbica ginya kuri akiambiririe wira na fari yake uri ikoretwo kiambatirite ginya kurutira wira kuria kwa UN mwaka wa 1978 1995 gukabatete gukuruta wira kuria kwa CBK na agicoka akigira thini wa wira wa utungata wa muingi kuria ararutite wira miaka 42 na miaka-ini 10 ya thirikari ya mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta akirugamirira PSC kana horo wigimirie na wandikani wa wabici cia muingi giciria ni wira wa mwanya muno makiria koretwo akirutite tuguthuke ginya gatuni-ini ni undu wa mahinda mathaa mathiete biu mathaa matutengeria muno Friday maundu anga ni makome mathaka muno na ngatheti ni ko ngemu tathiga thiini wa karatathi ga 18 ga gatuni ndona andu manyitete mitu marauga unga no mutu maragucia no wathikiriria mundu gwitwo ndona ta macorete ginya president anyitete mutu mageria kunyitanira kamutu gaka deputy na president no matina hotana naguo marenda kunyihio kinya ciringi 70 no riu ri marauga I need one more year nigetha ukorwo gicokereria Wanjiko none namba kuri itari kindu Wanjiko ndari ona kio na mutu riu uroneka wina hinya kumakira ni kuga ni uramakira riu hinya niguo haya gatheti ya The Standard nayo ikirio no maucio mothe twakorwo twahutio no page 3 ena maundu makoretwo makihanika uri andu macenjanagiria irathimo hari mutumia wahikitio ni Mũjerumani
agwetwo Susan Nyambura gwa kahinda gaka nĩ wa mĩaka 75 ahikio nĩ Mũjerumani mũtumia ũmwe Gĩkũyũ Nyambura rĩ in 1960s ndarĩ na ũhoti wa kũgĩa ciana gwa kahinda ka mĩaka 9 no nĩ akĩoire kanisi gake nis nĩ karĩa kamwĩtaga tata nĩgetha akarere ta kana oro gake rĩu gakĩrerwo nĩ baba ũyũ Mũjerumani na tata ũyũ Nyambura no kairĩtu gaka gakũra kũrarĩ kanyitanĩra na mũthũngũ makĩmũikia nja mũtumia ũyũ ararĩ igoti-inĩ nĩ tondũ mũirĩtu ũyũ kairĩtu kau kanisi kau nĩ kamũgarũrũkĩte na gagakorwo na ciringi milioni 100 iria atigĩirwo nĩ mũthũngũ ũyũ rĩu we nĩ arenda kĩhoto gĩake. She took advantage of my generosity to her and my gullibility and destroyed my marriage by having an affair with my husband. Oti ũhoro mũgeni tũigua maũndũ maya no kainĩ ũndũ mũru ũcio woyo wĩkana mũthuri ũyũ akũrera ta baba guo o rĩrĩa wakina teenager baba agarũrũka atuĩka atuĩka sponyo no ũcio nĩ sponsor rĩu tondũ wona nĩ kairĩtu kanini biũ tamenya anga maũndũ marĩa mekagwo thĩ ĩno kaũndũ ndiĩ ndanyita wega mũndũ gwĩtwo Macharia wa Njikũ nĩ anjĩraga ndiĩ kana nĩ arũme mahana Bluetooth kana nĩo mahana Wi-Fi atĩ makonektaga na kĩrĩa kĩ hakuhĩ acio no nginya makorwo nĩ arũme nĩo Bluetooth rĩu Bluetooth nĩ Bluetooth na Wi-Fi ĩmwe connectaga na kĩrĩa kĩ hakuhĩ nĩ Bluetooth nĩ ka Bluetooth tondũ wakia ĩkuonagia ona Wi-Fi by the way cirutaga no wega Wi-Fi nĩ atĩ nĩ na password no wĩkanyĩre rĩu Bluetooth arũme nĩo Bluetooth arũme matirĩ password matirĩ connectaga na kĩrĩa kĩ hakuhĩ kĩrĩa kĩngĩ connectĩka ũigua kĩrauga ũngĩakia Bluetooth nĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ no Wi-Fi ona ngĩonania wega TV yonanie mwena ũyũ ũngĩ wega studio ĩtwo tũkĩrĩ o nyingĩ tũrĩ arathime onanie wega studio wega reception ĩkorwo na password no takia Bluetooth ũrĩa warorwo nĩ kush kĩrĩa ĩtagwo kush Wi-Fi ũcio nĩ amakianie ũcio nĩ arũgirie tatawe mũndũ Mũjerumani andũ rĩu makĩmenyerera Bluetooth atĩ connectaga anga family no ciũka ikarĩa mũndũ ona harĩa warĩ hao gĩtũtho na nĩ kiugo atũthomeire nĩ last week kana ndũĩ ndahunjangia wiki ĩyo mũrata ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe rĩ no yo kũrĩaga tondũ oya mũndũ wa mũrera rĩu ĩyo nĩ mbica ratuonia atĩa ũkehũga mũno anga ũkehũga mũno no ga protect kona mũthuri kana mũtumia waku mo protect with your life no ma protect no nĩ athuri no ma protect nĩ macenjagia kama mũndũ no ahote gũcenjia mũndũ mũgima no hinya no rĩu rĩ rĩngĩ tarĩngĩ ndikĩũĩ ikwenda kuga to nginya nĩ horo igoti-inĩ no ku anticipate no kũrĩa kairĩtu gaka nĩko gatwaragĩra mũthuri ũyũ tauro bafu kamũtwarĩra tũmaĩ nĩko kamũheaga akĩrĩ thoguo akĩrwo twarĩra thoguo no akĩrĩ thoguo Linda bwana yako na Linda bibi yako nĩguo hathiaga thank you no atũtara gũtirĩ atĩ ũyũ waritũha ũyũ rĩ ũtwaikarĩra thĩ by the way tũmũrĩke na mbeũ njĩthĩ coke tũmũrĩke rĩu na marika maya manene tuone tuone mũndũ nĩ arorereirie mũciĩ wake wega kuugia atĩ anga ndũngĩtigĩra kĩrĩa aiti nyama no kũrĩ andũ oru kũrĩ andũ oru ona kũrĩ ũguo mũndũ wa gũthũkĩria no arĩ gũthũkĩria reke tuge tondũ rĩu ũgakĩona rĩu ona to gũgĩkorwo hamwe na mũthuri ũyũ nĩ kinya kũmũgarũrũkĩra ũtonga ũrĩa magĩthũkũmĩte niĩ gaka tũngĩkorwo nĩ niĩ ndĩ haha tuge nĩ ni Nyambura rĩ milioni 100 citingĩgĩthikionaga karibu kuga atĩrĩrĩ besha nasitume udashie umuone ngoma na takairĩtu karĩa kega rĩ karagerio nĩ mũndũ ũrĩa wĩna mbia karatathi gaka narĩ hena ũhoro tanahutia ngathĩti ya Daily Nation nĩ ũhoro wĩgiĩ na kĩgĩna kĩa NSSF mũndũ wĩtwo president arauga atĩrĩrĩ kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩkorwo
gitigirira o mundu ni arakorwo agichangia nigetha tiga ati no akurire no hatire kindu wina kio wigite na ginya mbeca iria ciarengagwo andu ri wakora ati stiraigana riu nikio president ni tuthomire wega twira ati Ruto to raid your pocket ati Ruto ni kuingira mihuko-ini itu president witu atigire ati 6% ya mushara waku ri ni uri koragwo kimiiga NSSF au atiri undu tanganja ni kaundu ya ko akiambiriria nigetha o mundu akorwo na kigina iraiga nigetha riria wagikura ri ugakoragwo wina kindu ukiigire horo cio karatathi ga gatandatu na kamugwanja ri ni kuhitithio kwa atongoria othe marahitukio tukinare megũkorwo makĩruta wĩra na megũkorwo makĩruta wĩra na njĩra ihana tũthiĩ nginya gatuni-inĩ ka ngathĩti ĩno ya The Standard ge karatathi-inĩ ga tuko tugigetha ge karatathi-inĩ ga 16 na handũ rona takatari kũrĩa Uganda kũrĩa tuka Uganda election 2026 na ndona hena njambera machi gũkorwo the general marching to take over presidency ona mũriũ wa mũndũ gũtwo Museveni na no amũgweta rĩu rĩ kũrĩa tuka rĩu nĩ aramachi we ndarĩ na andũ areka tena o campaign o ndarĩ na stress ena gĩcubata kĩrĩa ngũkũragia gĩtagwo atĩa kĩa muzinga nĩ we na kĩa muzinga na thimũ Twitter no mo selfie arahura ndari na uhoro tanganja giki giturwo no akoya githurano kia mwaka wa 2026 ne kwarorete arakiuga thie kuya giturwo kia utongoria ena muzinga na Twitter ati he believes to the youth tamu beo jethi ati beo jethi no riu dika ne gika ne ndu ici riu murumirire akora twikate he believes that the youth are behind him all the way gucire riu ne beo jethi Shiramu mathutha tangi. But it's true, tondu wa Kenya maundu riu mau areka. Ndu nimo maingi Kenya magucagiriria mbeu njithi. Twitter ta icio rona Kenya unyui wa njohi maundu. Yani araikara ta mbeu njithi. Belethi na yoga nere ginya ri. Nona hana tari riri. Tari mudio kana na fio hetu. Ake ne pampa, ni akoragwo na pampa. Gikatuni giake. No gitiko gikiega tokionanagia utoto. Kionagia immaturity. Na gwetu ni gaturi. Mundu cio na ndigite rito no gaturi kau ni kangiria ati ena gipampa na he kindu araita na thi dikiwe ni gitu na gacoka agabuatwo ni ngi ici ni pampa ndingiko kikioha kindu kingi wira ni tumiwe haya Pulse thini wa ngathiti no ni onania horo wigie looks irio kugaga kinya cia Halloween November ni gukungwagirwo Halloween githirigwo ni November kana October yes ni November na makeup icio gukoretwo kigweta no ihoire mbica iria mwendete riri gutiniriria mundu akamandika gwake kana nyumba siri-inĩ tagwo Pulse yes ndona ocio no ari wega tugwetera ritu kione oria ni nyumura cokereria haha ni ithu twacokereria ni njamba rutaga wira ucio na ndamiurire kana ngiona wira wa ngirihagwo ngirigana kwambatira kana no ithie itigio yo akinjira ca rikarugano kega muno kuma kwendia matumbi boero igathii uguo kinya riu haria irugameire etagwo Peter tuko tugicokereria nake turore horo wigie uthaka oho tukorwo tukionio gucora mbutu kogwo kona section ya practical thini wa studio na dikio riu tukucora audio kandi kucio tumuhe nderuage tukumenya tugwika nimekira nginya dwara everything na no hakwa kauga clear kuria tu ndagithura ucarenda massage kuria ta ndagithura augire massage arenda massage na kioria ekiro kiria butu STY Stiwa ndawe kona macuire maingi muno undu ucio ukihana githaka kona macuire ari nderu ari macuire ari riu ecoke wa guthukiria ni ari ndari no nginya irio kana anga ni miaka ndukio kindu giothe compensation ndugihende ciothe rona gakanya mukara trenda gakero andu ya makona materu maingi materu we mundu na mundu ni tarumite huko uguo ri ate wako na sifa gani moja magacoka thikũ ici nĩ marejithia kiria gastero rĩu nake rĩ mũndũ ũtarĩ nderu rĩ araiga rasta ũtarĩ nderu ũkaiga rasta balance wĩna nderu materu manene ũkenda ngũrũtu ũkũhe mũndũ wĩ materu Peter ũyũ ũrauka nĩ arĩ nderu na nĩ cienjagwo by the way nĩ turimagwo nĩ kũrĩ njĩra ya kũ maintain nderu he ũndũ cienjagwo no trim he andũ maigaga tũtũ
tohana twa tubeberu tubeberu haha uguo he mundu wenjaga riu okamatiga uguo he mundu wenjaga ogatigwo mustache niguo haha uguo ndeke ndeigwa gutheka by the to ndeigwa gutheka bado to ni kinyozi uguo ri ne horo wa gutuconga okay na ngimaka kahina pastel ke hodro na ntamweno mwe bas okay riu he ngimaka swag aithira mungu ni mendete muno muno ko culture maka keke brown uguo ni swag na ka white ke hona ka brown igako ni swag yes no mundu ucio maria arethugu kendi yaria ando ya mate mundu ucio maria arathugunda ando rasta ni ndaiguire atiriri na ndiwe ka njokere ha na ndiwe ka ni wega no ni kuigua ndwe maundu mama tuko thimu-ini moko-ini ni ndaiguire kwero atiriri ati murasta bila kizungu ni jabazi asti tutore break na githungu ndarero boro moro githungu weruta mutago-ini yo kana kana nyume hihite thimo tirathie break yes muthani no aracokeria na ndambe gwitwo Peter ngiki horo wigimeini na makeup muthenya wa muthe no nginya twina mundu gwitwo STY murekeri wakwa na ndambe to push tugeme muno niguo ngicoka haha gukorwo ngishine uguo na ngoro nginya njikirito kindu gwitwo foundation nginya butu icire he undu ndaiguire stream ago na nyarari itagwo Matha wa Ngari na ngitagwo Judy na ngitagwo Jerry mathondeka butu icio ndikwa house call sijui kunywa sijui nani ithondekagwo na kinya shape gutri maundu macio mothe tukumurika horo kinya microblading yo ni area ukoragwo nayo ndikauma thutha wa miaka 10 niyo ni turarora nigetha ni new technology hari horo wigie uthaka icio ni tukurora tugucithirania na Peter akigira thiini wa studio na thutha ucio Kamau akorwo agitiriha muthenya wa umuthi na taranda tumurikaga kinyagia taranda ithuĩ tutigagirira wewe moini ni twakuria kiria ureka wewe kabiacara karia uraruta andu ni mataukwo uria urageka na ugageka na njira ya mwanya tugatukanira macio mothe gikabu-ini kimwe na nigetha ithuĩ bururi tugathie na mbere na kukuria na guku ni Kwega TV tafadhali kiumango-ini twambe tuikirie oro hanini themwe kai tukienda dakika 7 cia rucini tunarudi. Kwega TV gitugi kia ruriri. Roadshow ti roadshow utari na ngari ikinyanĩirie ikĩro yake